Thutha wa Waithaka wa Jane gũkorwo akĩnyihia na gũikia ihoya kũrĩ aini arĩa marakorirwo makĩmathitanga, ũmwe wao JB Maina. Waithaka wa Jane kũririkana nĩarakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri arongoreirie aini aya a gatene akĩmehoya manyitanĩre tondũ ũini nĩ ũrũmwe. JB Maina nĩaracokire gũkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩronekana kũrongorerio Waithaka wa Jane na aini acio angĩ magĩthitangĩtwo. JB Maina akĩrespond na kwarĩrĩria ndeto ĩno ya copyright na mĩario ĩrĩa JB Maina arakorirwo akĩrekereria ti mĩario mĩhũthũ ona hanini. JB Maina akĩonania kũrakara gwake na kũihũrwo nĩ marakara, na oho akiuga atĩ gũtirĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra mũndũ akorwo akĩmũrangaranga. Na wa mbere JB Maina nĩarakorirwo akiuga atĩ music will go on, but let's first interrogate the copyright law and see what it says will happen when a person steps on another person's toes, so that we don't kill the industry by behaving like we are in shamba la wanyama where there are no rules. JB Maina akiuga watho no nginya ũtĩĩo, so the copyright law in this case, na agakiuga when a person steps on another person's toes there is bound to be consequences. Arĩyo mĩario ya JB Maina, na oho nĩaracokire gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ĩno rĩu arongoreirie arũmĩrĩri na mafans arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ gũkorwo agĩthitanga Waithaka wa Jane, na this is what he said, akiuga atĩ njuko na irumi nĩ mĩgathe ya itonga na njamba nini ikinyaga na mũtwe. Akiuga ke njuko na irumi ona itiramũmakia, aca, ĩyo nĩ mĩgathe ya itonga. Na oho arongerera ĩngĩ na kuga atĩ mũndũ ahũna ahumbĩke nda, akiuga mũrata andũ nĩo indo na andũ mationagio ndanuko, wahũna na mahumbĩra nda nĩyũmbũkaga ĩrĩ mbute njoya, nĩyũmbũkaga ĩrĩ mbute njoya ona. JB Maina akiuga atĩ mũndũ ahũna ahumbĩre nda tondũ nĩyũmbũkaga ĩrĩ mbute. Arĩyo mĩario ĩrĩa JB Maina akoretwo akĩrekereria kuma rĩrĩa gĩcanjama gĩa copyright gĩagĩkorirwo gĩa kumbũka, kuma rĩrĩa Waithaka agĩkorirwo akiumbũra ndeto ici atĩ nĩ mathitangwo. JB Maina has been sharing all this on his social media pages, na oho nĩarakorirwo akĩrekereria ĩngĩ rĩu akĩarĩrĩria intellectual property kana copyright, akiuga ndegwĩtĩkĩra imwana ici nini makorwo magĩthaka na nyĩmbo ciake. Akiuga I don't believe in betting. Many people's minds have shifted to only betting and betting in everything they do. My friends, I won't allow these boys to do betting with my intellectual property. Pole sana, go somewhere else. Music needs serious people who can drive messages to the society and inform on important matters that affects our people, and not jokers. No wonder artists are referred to as the mirrors of society. JB Maina akiuga atĩ he's not changing his mind, na he is standing his ground on the matter regarding the copyright charges, na agakiuga atĩ ndegwĩtĩkĩra these boys ta ũrĩa arakĩmeta makorwo magĩthaka kana kubet with his intellectual property. Na agakiuga pole sana, go somewhere else, mathiĩ kũngĩ no ti na nyĩmbo ciake. Ũcio arĩguo mũrũgamo wa JB Maina. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.